arutwo milioni 1,179,192 nio marekire kigeranio gĩa KCPE mwaka wa 2020 ikiringithanio na arutwo milioni 1,83,456 mwaka-inĩ wa 2019. Kigeranio gĩkĩ kĩrekirwo thutha wa moritũ maingĩ ma COVID-19 na kũrĩra kwa makiria ma mwaka ũmwe wa mathomo thutha wa thukuru kũhingwo kumana na mũrimũ ũyũ. The following 20 counties registered more female candidates than male candidates. And this is a worrying trend because I must also defend the male child. Thengia wa moritũ maya mothe arutwo aya nimarahotire kwiyukiriria na njira nene. Maumĩrĩra-inĩ ma hamwe makĩonania arutwo othe nĩ marekire wega ikiringithanio na mwaka wa 2019 rita rĩrĩ thukuru cia muingi igĩka wega makĩria gũkĩra thukuru cia andũ kĩũmbe. In the 2020 KCPE examination, the overall performance improved compared to 2019. Although the mark for the highest candidate dropped from 440 to 443 in 2020, the mean average performance and quality of grades of all candidates is higher. Arutwo airĩtu nĩ mekĩte wega kĩgeranio kĩa mwaka wa 2020 na gatagatĩ ka arutwo 15 a mbere kĩgeranio-inĩ gĩkĩ 8 nĩ airĩtu. Arutwo 891 manyitĩte gatagatĩ ka maksi 400 na maksi 500. Arutwo 282 manyitĩte gatagatĩ ka maksi 300 na maksi 399. Arutwo 299,677 makinyita gatagatĩ ka maksi 100 na maksi 199 na arutwo 307 makinyita gatagatĩ ka maksi 1 na maksi 99. This was an indicator that most candidates scored better grades than previous year. Mwaka wa 2020 namba ya arutwo arĩa marĩ na mawathe nĩ ĩrarĩ igũrũ ikiringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa namba ĩno yarũgamĩire arutwo 2,407. Mũrutwo wa mbere ũrĩ na wathe akinyita maksi 420 na mwaka wa 2019 mũrutwo wa mbere wĩna wathe anyitĩte maksi 414. This was a request by His Excellency the President that we also read the list of the top 9 SNU candidates who scored above 400, and the first one is Brian Otundo from Set Green Hill Academy with 420. The second one is Kibet Gibson Ndiema, Malondo CBM 411. Arutwo nĩ mekĩte wega mathomo-inĩ ma gĩthũngũ, gĩthweri, mathabu, mathomo ma ũtaũri na njĩra ya ciĩko, ũndũ ũmwe na mathomo ma ndini ikiringithanio na mwaka wa 2019. I'm happy to announce that 5 papers recorded an improvement in the performance of 2020 as compared to 2019. Kĩmũtugo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE marekagĩrĩrio mweri-inĩ wa 11 no kumana na ihĩngĩca cia COVID-19 na gũcenjio gwa karenda ya gĩthomo. Maumĩrĩra maya marekereirio ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.